Ona gutuika migunda mingi kuria gwakitwo minanda ya guthambiria mahiu matikagumirwo ni nguha yari ya thothaiti muingi niguo wagunikaga nayo aikari riu makiririkana uria minanda iyo ya mateithagia. Itura riri ritu ni turi munanda na niguo uyu twagurirwo ni mugunda ni CDF na magitwakira ni mekire wega muno ni matwakire na tukiambiriria kurehe ng'ombe citu munanda-ini uyu na ni ututeithietie muno tondu ni cia twagwithagia na cia yuraga haha tondu baitha igiri ni ciakoragwo igwite ona more than ng'ombe 60 no kuma hau duration ni twathiathia munanda wahanire ta wathira ugikara waikarire tutire uteithio tuonaga hari guo ndawa ni twekagirirwo riu tutiekagirirwo from there munanda waikarire uguo rira twagwithagia ng'ombe citu munanda uyu wa Gikumbo ni twateithikaga muno na ng'ombe citu itiakuaga no kwa ihinda riri ng'ombe ni itwikite cia gukua ni kwaga kugwa munanda tondu andu aingi matirahota ku afford kuhura ng'ombe ciao micii-ini. Munanda uyu riria wariho ni watuteithagia muno ni tondu garama ya ndawa tutiakoragwo nayo ni wacokire ugithira na riu ni tuthiete garama ni tondu wa nginya mai wa ndawa igakorwo ina goro riu kaingi tugakorwo nginya ng'ombe tutirahura ndawa ni tondu wa mathina ta macio ngurani. Mugite minanda iyo yari ya bata urimi-ini wa mahiu tondu ni amahuthagiria thogora wa kugura ndawa cia nguha na utahi wa mai. Mutabariri wa mihango ya thirikari ya Nyandarua Samuel Ndung'u augite minanda iyo ndikoretwo ikihuthika kwa ihinda inene. Mai ni twekagirirwo hindi iyo no twathiathia mathira twacokire kwirwo mai twitahire riu tugikiremwo tondu riri mai tari ihinda riri ariyo ari nginya makunyua ni kugura itura riri tutire mai tutire irima twero tutahere mutumia mitungi itatu ri na ni maguthie gwetha ri tukiremwo munanda ugikara uguo ng'ombe itwikite cia kura maitho ni kuhuhagiririo na mbombo na hindi iyo twagwithagia ni twarutaga ciringi 10 cia ni undu wa ndawa no riu kuringana na uria kuhana na moritu maria mekuo thiini wa bururi ni tugubatara gukorwa andu makiongongerera na tuteithio nginya ni kaunti uria tuguteithika uhoro uyu wa munanda na nigetha ucoke uguo minanda itakoretwo ikiruta wira kwa ihinda inene. Arimi a Nyandarua ni mandariria mauga ng'ombe ciao ni ikoretwo ikirwara mirimu ni ikoretwo ikiura maitho ciahurwo ndawa na mbombo tondu naigua marauga mahuthira mbombo kuhura ndawa cia migunda macoka magoka makahura ng'ombe matiramenya guthambia wega. Iria ritu ni racokire rikinyiha muno production ya iria gicoka thi tondu naigua ng'ombe yakirwara ikiruta iria. Tabarira ici ni ciahotomire thutha wa thirikari cia matura guthondekwo gatiba-ini ya mwaka wa 2010 na riu aikari marenda tabarira icio icokererie. Ngiribotere Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi.